Wazee wako? Hata bishops ni wazee. As we speak, si lazima tungoje. Kama uko na registrar, alisahau faili yako mahali, sio ni kitu mzuri. Kwa hivyo youth, nani ameregister company? Moja, nyingine. Tukaigorekigira. Rĩrĩa twahagira gũtume tufuri. Turonire MCAs mahitukia BBI. Hihi rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo ka grant ya milioni 2 no tukoria atirĩrĩ ithuĩ ta common mwananchi kana andũ aya angĩ a kawaida rĩ tũrateithĩka nĩkĩ no nĩ tuonete na nĩ tũrathomithio na tukaigua atirĩrĩ document ĩno ti njũru BBI ti njũru na thĩna ũrĩa wokire nĩ atĩ andũ arĩa mokire kũrehe ũhoro wa BBI matiambire gũka gũthomithia mũingĩ kana common mwananchi benefits iria BBI inacio no mokire makiuga ũhoro wa BBI na maiga ũhoro wa BBI magĩtiganĩria koguo andũ aingĩ magĩkorwo matekũmenya manufaa kana ũteithio wa BBI no kũringana na training iria irathiĩ ciĩkĩtwo na ithomo iria andũ marathiĩ mathomithĩtio nĩ tũrona document ĩno nĩ gũtũteithia rĩtũ rĩa gũkũ Kiambu no mũthenya tũkire gũthoma BBI na PNU na ndĩrenda kwĩra andũ metĩkĩre gũthoma BBI na mahote kũmemenya tondũ ithuĩ tũrĩ atumia niĩ ndĩ mũtumia mũtongoria ũhoro wa andũ akũrũ tondũ mĩaka yakwa nĩ thiĩte ngaigua nĩ ngũkorwo ndĩ mũthota rĩu nĩ ngorwo na blood pressure nĩ ngũkorwo ngĩthondekwo thibitarĩ na ndigũcoka gũtuĩka wa kũrĩha marĩhi ndigũcoka gũtuĩka wa kwaga mbeca ngauga ndirĩ na ndawa rĩu niĩ ndaigua BBI njiguaga tũtikũhũrwo rĩngĩ tũtikũrũa andũ matikũrutwo mĩgũnda-inĩ yao andũ matikũrutwo nyũmba-inĩ ciao andũ biacara ciao itigũthũkio nĩ ũndũ wa siasa.